Nikio ndahoya na ndetekia. Ritwa riaki? Ritwa riaku riau. Ria ngugi. Riu njokagiria ngatho. Nigucokagiria ngatho. Ni bora kiwa tunguhite. Uriaga kiguku we? Ndehagirwo kanyama ni ngugi. And you look smart and beautiful. Ni. Iradu mageithie mehera Merry Christmas and Happy New Year. Merry Christmas and a Happy New Year. Happy New Year. Ndakoragwo a Merry Christmas and Happy New Year. A Merry Christmas and Happy New Year. Amae no twamwire tuke muthenya uyu ngiakirega. Akiuga ndenda guthie thaa ici. Thaa ici mwe haha. Thaa icio. Akiura no kiroko. Digire ndoka. Ucio bangi merehage. No kigogo no gathigara ka mwico. Wakagucaigara ka mwico. Twamutwarira akanywe na akianda. Arathire. No kaninire. Araruturera na atia nako. Gutigara turagitigana. Wegaikia thi. Muturire koretwo hana atia amae. Muturire wambite kuritoho hanini. No gicoka ugiuka wagirite. No kiambiriria kwari kuru kuinaina. Sira ici ndungianinire inya. Kunyita gikombe ni thina no wikirira gacai kanini. Nigetha wikiate. Ukunde. Riu ri he ndawa iria mundu aheagwo nigetha atige makiria macio. Igithio wega uria ngiringiriria uguo kahora. Na gituika ate riu imenyera riu stabilize. Na to ndamenya kira ndagira guku riu ni kungangana piu. Okay. Ati ona takori nderio hajuka mukuyuke. Ona gathigara diari nguci ndigikira. Akindu arite uru nuonete. Ni njuyu uguo. Ni. Na gwithamba gukarema muno. Mai. Riu thaa ici uraigua atia? Haya umenye ugiuka guku waigaga macini tiraruta wira. Arengi atinde ngiro. Ni tokaga. Orengi atinde ngiro kinya maragwa. Orengi taro maragwa. Riu ni atia? Ni heho ikare. Ego kakutu. Riu ndicokete hinya. Muno. Biu. Eretia gwitia. Haza. Anga urathi bogore ndike kai muikari ya. Ndenda macini ya karime. Hello and how are you? My name is Jimmy Kagoni from Promito Limited, where we tell you that we assist you with all your construction. We make it easier. And in fact, we normally say that we want to make it faster and easier for you. Today, I'm in one of our sites and I want to show you what we have been doing around here, the progress that we are making. This site belongs to some of our clients who don't live even in this country. They had come together and bought this type of land that you see here, quite a huge acreage of land, and they wanted to put up a number of houses. Unfortunately, they did not have people to do that for them and also to assist them with a bit of finances. And that is what we do at Promito. We assist you with the project management and we also assist you with the finances. Because what we tell you is to look for a deposit of 30%. Then 70% we allow you to pay us up to 7 years. We give you a payment plan and allow you to pay us that up to 7 years. All these sites where you see we are doing handovers, where you see we are doing roofing, where you see we are starting to do groundbreaking and many other things, most of those customers never had all the monies together. All they did was to look for the deposit of the 30% and we came with the rest of the money. But beyond that is because we are going to give you a project manager, an account manager, a quantity surveyor, an architect, an engineer. Your project will have all that together and they are all in-house. We'll give you that so that we assist you and make your construction quite easy. The question is, where is your property? Where is your plot? Where is your land? What would you want to build? What are you waiting for? Why don't you give us a call and tell us, I would want to construct this? Do you want to become a landlord? Do you want to become a landlord? Then all you need to do is to give us a call at 0729 506 506, 0729 506 506 and tell us, I want to open a construction account because I want to become a homeowner this year. Don't wait further because we can assist you. All these people that we have done this for is because they trusted us and we started the journey together. At Promito, we tell you we are delivering
the promise. When do you want us to start your place? Because the day is now. What are you waiting for? Dial the number. Again, it's 0729-506-506 and become a homeowner today, because it is possible with Promito. Thank you very much. Thank you, ndakugeithia murori wakwa njoke kunyita ogani thiini wa tabarĩra ya muthenya umuthi nimeyoko wakwa ni thithi na mbeko kigacira thiini wa maundu maria mothe ukoretwo ugika na kundu kuri guothe ukoretwo ugithi maundu maku mothe makoretwo makigacira ni njitagwo Ngugi wa Karanja MC Mumbui wa Mbari ya Marigo. Rimwe ni ukinyaga handu no amisa gwatuika mutangathi you know ukarugama TV ni ukamenda urabona andu magithoma mohoro kamenda ndakugeithia muno mwirori wakwa ngiguthomera mohoro ni njitagwo Ngugi wa Karanja. Karibu sana. No ino kindu kiwona ke very special. Kwaje gwitu he muthuri wa twendageria gwetagwo Njoroge wa Kagenya thomaga wethai. Ni riu no hau itura. Riu ithuothe twathia hau kururungana. Riu arikia na riu ugagithia hau we present. Wewe ni nani chita ugithuki wa nyokabi. Ndoka haha Tida no turagithoma cia githuri inde cia githungu cia giukite githuri na ke gutiari cia gikuyu mundu athiginaga nginya mage riu ucoke urigirie wikora wi bocari ucoke ni wikora ucoke ni wikora riu we mole kandu kana empami ni mundu uri arutaga wira bocari Gwĩtangi babani. Abogeitharia harĩa ũguo. Ndamugeithia mũno eroreri a Ngugi wa Karanja na eroreri a Gĩthuki wa Nyokabi Digital TV. Njĩtagwo Gĩthuki wa Nyokabi na tũkaga gũkorwo twĩka show ya mwanya mũno ya gũkũngũĩra maũndũ mamwe ma marĩa tũkoretwo tũgĩkinyanĩria na tondũ nĩ musimu wa Christmas. It's a Christmas, yes. Mũndũ tũrenda onake akarĩanĩre Christmas na andũ arifomete esawa na gĩtũmi kĩu nĩkĩo gĩatũma tũkorwo tũkĩgoma na mũthenya wa ũmũthĩ because of his faithfulness. Rĩu ona rĩu ũndũ ũmwe wa mwanya nĩ atĩrĩrĩ mwaka ũyũ nĩ ũkoretwo wĩ mwaka is been a journey ya mwaka ukoretwo wina maundu maingi muno. Yes. But God is still gracious. Ati ni areka turikiririe mwaka uyu wa 2025. Na no mwaka wa 2026 no gukana no ukorwo ina maundu maingi. No ukorwo mwega. We kwanja Ngai akorathimite muno. Kinya kana ndurakiongere. Mwaka uyu ndina ndirongereire kana. Ona maundu maria mangi mothe mangiakuoneka. Ona maundu maria mangi mothe. Ajikwe hau. Ajikwe hau uguo. And I really thank God. Ndio mwafata muno ni atiriri. Ngwiraga hingo ciothe ri ni wega gutuika mundu mwega. True. Na ndungihota go fake in life. You are either a good person or a bad person. O toria githima gitangihota kuma mai mega na kiume mai moru at the same time. Uguo no taguo wega wa mundu ndungikorwo wi mwega at the same time no korwo wi mwega at the same time. Ni either wi mwega kana wi muru. Ona mandiko handu migaga atiri ni kaba uhiuhe kana uhore. Ndungihota gukorwo wikarite ha gatagati-ini. So it has been a great year. Na ni tukwenda gucokeria Ngai ngatho ni tondu wa maundu maria mothe agitwikire. Macungiro kindu kimwe kigeneti mwako muno ni igongona ria njira gwika hari Ihura Stadium. Na gugiukwo nderaga andu ukai muone uria Ngai ekaga hindi ria aregocithia. Ukai muone mwana wa Kimende kirathimirwo Murang'a. And really God came because I know Ngai uria tutungataga ni mwihokeku muno. Kristo igire atiriri ng'ondu ciakwa ni cinjioi na ni cio mugambo wakwa. Andu othe matumaga thutha ti andu akigu ni andu ogi ni matui ni matwendete na ni maturumagira o uria maturumaga to ni matwendete oro uguo tuhu. Na ni andu agima na mena matua mao. Mena matua mao. Na ni moe kindu kiega na kire kimagirire. Kire kimagirire. So ni tukwenda gucokeria Ngai ngatho ni tondu uhoro ucio. Atho ici muhana atia? Ithuĩ tũrĩ kuo wega no tũrathi na mbere na gwĩtindĩka na itanya ritũ mwaka ũyũ tũrahoyaga Ngai tũkorwo tũkĩhinga mwaka na arũmĩrĩri 50,000 no rĩu twĩ 46,000 ũguo tũtirĩ kũraihu mũno na ũhoro mere magũsubscribe haha 4,000 people go and subscribe Gĩthukĩ wa Nyokabi channel tũngĩona andũ 4,000 mũhinge ũguo twahinga mwaka na 50,000 subscribers na ti ũndũ mũnene nĩ njũĩ no gũkinya ti ũndũ mũnene Ngai akĩrĩ kuo na it's very possible just go there and subscribe tumĩraga gũ subscribe gũtirĩ kĩndũ ũrarĩhio is one way of the go support
promote mundu nigetha hote guthini wa ikiro kiria kingi tero njiraga andu atiri ngwa Karanja na ni njokagira uguo na gucokera mbugu ti gukiga tukiambiriria YouTube ino tondu twakiro nawe ri video ya mbere iria twekire nawe ri ikini na thiko igiri ndari na subscribers 3,000 uguo takuga da subscribe ni andu 3,000 very fast video yes tugika video ingi twi ngari ni ndio kana ni uririkanaga na thimu iyo nayo igituhe subscribers 4,000 ukinya 7,000 tugika video ingi twina mundu witagwo Mutahi nawe na yes twaria tatuguo iyo nayo tugikinya subscribers 17,000 so you can imagine the transformation kuma haria thi riu ni uracokeria ngatho ni andu ndirera ugicokia ngatho ni tukunyitireire ni andu ndirera ni wekete ni atiriri uria kwikete ni atiriri ni when I was the mother ni hair ministry no ri ni ndenda gukana ministry which is very positive because andu ni maigua maundu maingi na guku farafara makaigua maundu ma kuma discourage makaigua maundu muno ma kumoraga ndendete kindu kingihota guteithiriria Ngai akiwe mwene gia kwa uplift miturire andu handu ha kumacokia na thiri kindu gikuota gikumoya and for sure God has been faithful andu rawonete Ngai akirehe channel eno akoretwo akimacenjeria miturire andu Ngai akoretwo haha makaima from zero to big things kambuni cikoretwo cigiuka haha Ngai akorwo agicenjia ciakwo ni gatuika kindu kimwe kinene muno it has been my desire na hinde nguona nawe ugikura ri I really thank God for that tani amwire tungenagia muno etagwo Karo uria wa Githurai salonist Karo ri ajiraga ni githukindi itikagie no thukuru ni yakwa kana uyu uguo mwekire show imwe tu nake agithia kiambia saruni riu andikite andu 20 arafundithania he mwire tungitagwo Kadu ukoro kuria Nyahururu akwirire atia Kadu nake njirire atiriri thaici araikara gwake show iria tu imwe mwekire nake agire mundu ukimusupport akigurirwo mugunda agiakirwo mucie na akihika ni undu wao ni undu wa Ngui wa Karanja haya mundu ungi ukuheta testimony ta mere ni aringi muno he mundu witagwo Monica kure Kigumo he mucie twathiete tugacerera wina ciana kenda mentally challenged nake Karo thai mundu witagwo tomitaga Monica nake Monica thaici muturiro ikaraga mucie wao wothe arigicirire mucie ndarugirirwo ihiga akiga nduka agistoko agiakira brother ciake cimako mentally challenged amwangi na ari angi tondu ikaraga family imwe ina watho wa meciria andu ciana kenda ni wa imagine ciana kenda wi control wi mundu mwena othe ni mentally challenge marithi town kurura so amakire ruthingo rwa ihiga so ona tungiuga gutiri ngawire maundu maiganu makunania Ngai ni testimony ria mucijika tena muranya hena mutumia birigite uko kwa kaiga ni araripirwo ni anake arahuragira thimu muthenyo gikunjira atiriri ni nyonete Ngai tumitaga Susu wa Maiko yes Susu wa Maiko na ni wajire ndi muhosti anajira ni Ngui wa Karanja ndiwikire ingi kuhe tondu ni maica makwa ni urekete macenjie and I want to give you a testimony gutire mundu oka guku Ngui wa Karanja MCTV akaga kuinuka na testimony Ngai akonda mucenjerie muturire akaga wira and they are so happy because giki ni githima Ngai igire gia gucenjia miture no twerie gutire mundu woka guku ona agiuka guku muhure thutha wa wiki igiri maica make makoro macenjetie a good example is here Reithio tokuga retwa ria mwathani rirogoco because Ngai niwe wika maundu macio mothe hena murigaga atiriri ndire na hinya wa kugarura mundu ndire na hinya wa kugarura mundu mwiyatige njira ciake ona ingihunjia kana nyine wega Jesu Kristo nowe ungihota so ithio tithio tota gwika maundu macio mothe Kristo no hota gwika maundu macio mothe na agacenjia miturire ya andu tondu Ngai niwe mwega na niwe Ngai mwihokeku na maundu mothe makomemega karitoka wone mundu ngiri unigio cenjetie nake riu haha mundu transformete mundu nake transformete haha uguo na ndia kuhiuha na ndia kuhiuha buro kayo kire busy atia rora TV riki ndungeni hato hitu horeraga riu ati namaumire maurire-ini andu ni mokirire mwathani arogocwo ugama kara haha ni hindu wangira kana niki riu ndoka kurora riri mundu itagwo wa mai tambogeithia andu haria ni rekinye ihinda weti next week uguo next week ukurutaga wira uriku no kuhoretwo tukiona TV muthenya Saturday wewe nda kwirora TV Saturday kigeithia andu haria
ndamugeithia eroreria muthenya wakwa wa umuthi nikio ndahoya na ndetikia Ritwa ria ki? Ritwa riaku riau ria ngugi riu njokagiria ngatho nigucokagiria ngatho ni mwanake watunguhite uriaga kiguku we ndehagirwo kanyama ni ngugi and you look smart and beautiful ni iradu mageithie mehera Merry Christmas and Happy New Year. Merry Christmas and a Happy New Year. Happy New Year. Ndakoragwe a Merry Christmas and Happy New Year. A Merry Christmas and Happy New Year. Ukwenda gutuma ngethi ciaku kuri u? Kwa gutuma ngethi ciaku kuri ria muthenya wa muthi na ndimera ni ega muno na no ndeigua kumugocera ndigweta gucoka na ribathi no ndeigua kuhonoka o ni monoku ndie hau ndie kana muhonoku we ukimura na maitho ri urona hana atia ndo atwirire ta murie ni muhonoku urona atia ndio kuona no nguone no ndio ngoro yaku reha na nona ni ndarutira ku horo wa kihonokio ni iyo kindo na maitho matari ma mundu maitho ma nathi ni ma kihonoko urona hana atia ndingeta kumenya ka njirite okay iyo gitwa kugesi ona kugesi ndikihota no nginya ambie heane igongona riaku haria heane igongona riaku ni muhonoki Karito okay ni wewe na mbui ni wewe na mbui na turufu tunini ni uyu uguo ni njui no gwakwirire ni njui ni ngiroraga na gicicio abo mere Promito maruta wira uriku haria Promito maruta wira uriku Promito ni gwakira andu gwakira andu na kurutira andu wira mwega gwakira andu magakena hatiri undu ungi auguo tu we ni magwakiire ni manjakiire umeraga atia manjakiire mundu rimwe ni undindikaga mundu ndakura ni ndeigua ni hega hau kihoru na no kundindika no kundindika riu thio gakijue cai ri twarikaria nawe Saturday rengi wiki rengi roka aya ucio rake mukuga ucio rake ri Ngai gocithagia na hidio God has been so faithful tariu ri ndu andu aria hihi ninjui andu ni moe Karito ria hanaga gioka guku na the very first video mwekire nake handuka guku Jose mundu eko na gakunia na njuire akiuga we ndakenjwo mundu angiona mundu uria uma kamera-ini ino na mundu uria onete hindi iyo ni andu eri ngurani tondu Ngai ni mwihokeku God is so faithful Ngai ti mundu na riu ri result nicio cionanagia maundu meragwa atiriri mariko maigaga atiriri mukamenya aonea kwetukira maciaro mao tari muti uyu uri ni muembe na season yaguo ri ni ukinyite niguo ni eno riu thaicire maembe ndona guko andu maragwa makiriaga koguo ri maciaro ma undu ri nimo monanagia kindu ni ki so this riu ukanjos mundu yuyu nake ungi riu nake ungi nake yuyu ungi riu uyu ungi nake akije na ni ufatie Christmas no ufatie kurira kwanyu mucii njagirwo kurira mucii Cecilia uyu Christmas afatie kurira kwao mucii thizi ni ndona ta ngumerero ni ria ni ukwenda guthie ri Madi no thi Madi already leave out yaku ni asaino wabe uthie Christmas ni atiri undu riro ora waku uyu ngirigu uyu ngigithuki hey just mundu muthuri mwega murekere mehi tara githuki uka uko haraga atia ni giuka uko ri ndari mwe rutitwo zero ndari mwe rutitwo zero ni ngiaikirie maiga muhuko ni gathari ndigagikuo ni ruo riu uraigua atia ndona uria ni ndarikavire na riu ndiraigua ndikua mu we ndone na tawa riu hana riu twara tarugama wena gakuhura thimu we murore no ndore ni gakuhura murore thimu
Wana esawa muno. So you know uyu nake riu nake uyu ri Jose Mundu ndamuonete guko online ndamuona guko online ri ngithingi mwetha kuria Kandara na ngimurehe guku ngicoka ngiasumu ngiregera aikare guku ni ngoretwo ndegete ime guku tondu ni twenda gukorwo twina plan yake njega muno ya gukorwo akiuma exit plan but eno ndumwe ndirenda kubanga Jose Mundu nyumba yake ndiari njega na ni turenda kumubangira kumwakira tutinakorwo twakathizia but undu ucio ndubatie kugiria aino kiambe athie ahuruke thiku ciganona so ni tukumubangira uhoro ucio na exit plan yake ni njega ungiuga atia mwana witu no njugire ne ngatho kundu guku ne ndokire na ngihorera kuringana na uria gwakiri no ni nyonete ni ndeithikite riu wi sawa riu ni ndi sawa Ni ungaraga asa uda kuona maundu mau ngiciria horo wa indo icio ri ku ni ndaumire pio na ngiribaribwo kwa winga ndigacoka takoya ru ndahunyukite ngiuma kwa kau ndigicoka ringi Jesu akinyona Jesu no wanjoire agithambia wega akehumba nguo honokia kwa winga rwimbo ndainĩte atiriri tareke ngue karũgano kanini tareke ngue karũgano kanini kamũtũrĩre ũrĩa ndĩratũraga kamũtũrĩre ũrĩa ndĩratũraga ndiratũraga ciara-inĩ cia mahuti Ngai araigua tha aroka aranduta kuo ni urekodete rwimbo ruu nĩ ndekondete nwete video na audio no ndioete video warekondeirwo ku kuria mwena wa haria Kamiti primary hau uguo ni ubati urekondi rwimbo ruu ni ngugutuma next January ri uthi urekondi rwimbo ruu na wikire nginya video na ni tugugu support mundu ucio ni supported ni nigetha talent yaku yote guthie na mbere na maica maku mathi na mbere na gucenjia ni githuki ni ndarora uria ndona Ngai urekite ni ngacaga ritwa ria mwathani muno these are results sure this story tingano ti thiori aramukaiga uyu na no ore yuga ogwo Jose Mundu mwini mweru ro twerire Ngai ngubora ugoci na gitiori ciaku na Ngai ni guteithiriria na we are going to support you nigetha maica maku matuike ma gukorwo magicenjia na maundu maku mothe ni mekwagirira geithia andu Merry Christmas and Happy New Year ni ndamugeithia inyuothe erori aitu nie njitagwo mwini mweru no nguo riu ni ciaruhire ona cio ciari nguru hindi iyo no riu ni ciakeruhire ndi muthuri mwihia murekere mehia ni ngenete muno ni undu wa muthuri ti Ngugi wa Karanja ni andutire kundu ndari irima-ini iriku na ndugaga Ngai aromurathima aromuturia na aromuturia na wendo ucio ni ndiramwicira Merry Christmas and Happy New Year and awicira nginya ciana ciakwa ciothe ona mutumia akwa hari ari Merry Christmas and Happy New Year na muciari wakwa ndina muciari umwe mami witu na aria tuciaranirwo ona andu aitura Merry Christmas and Happy New Year thank you mono thank you githukire kwenda nije we mundu gwitwo Sam ni gwikira mbica ya Jose Mundu agioka guku na uria hana it has taken the heart of God na tukwenda gucokeria Ngai ngatho ni tondu wa uhoro ucio thank you Merry Christmas and Happy New Year made gicagi he mundu ahitirie gicagi ungienda kuhoya muhera ugicoka ground ni njega ground erevo Emily eranda muno okay aya thank you nditukwaria haya wa mae riu okariu wa mae riu riu ri turari horo wigie results uyu ngiriu eno nayo eigana Tyson hey wa mae this is God mwathani you know mwirora riri you know mwana ke ndu mwirire arokire jazz the other day yes na rugano rwake tutigutinda tugikwira horo wigi wa mai wa mai ukuikarite ire rigana atia mieri ina kuma riria wokire kono rikane wa mai we mwatungani nake atia wa mai tucemani nake kuhitukira muiritu witagwo Kawa Iguru na wa mai njethete hinda inene muno na akahuragira thimu maita meko hinga 10 kungigatuka akauga we na we wa maheni no aheni ni uka nduguka na undu mwe wa mai ri ingenda andu mamenye ri ni ati wa mai ni ririte gu transform wa mai ni ririte gucenjia mundu gukinya nginya kugura nyororo ya ngui ati eohe acoke ate sabi ni getha
ndige njohi ri ate sabi ate anengere mundu mathie ate sabi nigetha ndakanacoke kirabu kani gugutuka itanyuite athukuma ri akanyua mbeca ciothe utuku akaguranira iria ingi agate ati nigetha ndakona ni cia kuruta roko kiroko no refi ni atana no aguragirwo guriro yageciria kwinyitithia borithi ate ta borithi kihi ndikaure thimu njire kuri andi ni na benji karage niguo ni andikaruta riu ri you know riu acokire guka guku atia riu riria tonanire na mundu gwitwo wa mai twika video ya mbere ngiona ndino kawega tutinona sponsorship njiganu ingituma oke niguo ndagwethire na tugioka tugika video utuku ndio kana uririkanaga video haria Palmero utuku na ukimuria kana ni ekwenda guka na ukihurira Kimenju Sergeant Kimenju thimu wa Smek Rehabilitation Center akiuga ni oke wa mai ni twamwire tuke muthenya uyu ngiakirega akiuga ndenda guthie thaa ici mwe haha thaa icio akiura no kiroko digire ndoka ucio bangi mereyage no kigogo no gathigara ka mwizo wakaguceirie ha mwizo twamutwarira akanywe na akianda no kaninire na ruturera na ate nako gutigera turagitigana gaikia thi muturire koretwo hana thi ama muturire wambite kuritoho hanini no gicoka ugiuka wagirite no kiambiriria kwari kuru kuinaina cira ici ndungianinire inya kunyita gikombe ni thina ru no wikirira gacai kanini nigetha wikiande ukunde riu ri he ndawa iria mundu aheagwo nigetha atige makiria macio igithio wega uria ngiringiriria uguo kahora na gituika ate riu imenyera riu stabilize na tondu ndamenya kira ndagira guku riu ni kung'ang'ana piu ati ona takorire hajuka mukuyuke ona gathigara ndiari nguci ndingikira akindwarite uru nuwonete ni njuyu uguo na gwethamba gukarema muno mai riu thaa ici uraigua atia haya umenye ugiuka guku waigaga macini tiraruta wira arengi atindikiro nitokaga orengi atindikiro nginya maragwa orengi taro maragwa riu ri atia ni heho ikare egukakutu riu ndicokete hinya muno biu eretia gwitia haza anga urathimo gore ndike kai muikari ndike ndio macini karime ya maana tiguo riu mama yanjiraga atiriri ati ni githukio no ngindengera muhiki waku no thie nguthambirie na nguhakire maguta na ngure ata ni unjirire kadaya wale kayo kadaya ndikoru kindu kiega sisi alio no gitu gutara indo iria ndana ruci ni undu akiugo Joy andu no mamakire kiugo Joy timu tiwiro no ngihoka wira ka mbeca nyingi riu ni uguo wakinya hau uthi cianange kinya thogithi ndu ona ningi thogithi rakiura na kiratu ni uri ti gwikira mafuruta giki atuko getha kia muthembo no gwitia ikaringanisha bata ni uthie no onai maica ta macio nikio ndagwethire na Ngai agiteithia ngikuona tondu takodi akoni ndigwiciria kana kungire hega uguo ino akimagine kinya ndariaga no airiti guku mukuyu thoko-ini turatoa uguo yani riu kana ati ndaria ndataika ndanyua mai ngataika riu marecia ni murimu no ni na kuu thiini ni ndiramenya njohi tajuite nderito aca ni njohi ni gatuika too much okay no ndirauga no ngageria gutiga no tutare ndiranyua gacoka ngaremerwo ringi riu ngathia ngehitha ngathi kunyona na kuu ona no riuka riu ngarigo riu ngugika atia no gwitara na iguru tu kahora amwathani ri akiguaga ndagiana ndaceragiro tondu ni akinyira kahinda kara kagirire ni natirite rugona wewe nginya tawa njoro ni ndoci ona kiri mutheru gutukira ate kana ero no murene witu no tondekite riu atiri kuvaga turava iro wera you it disappear testimony ni mwerigite kuona mwana kiyo turamureire just the other day look what the Lord has done
look what the Lord has done, that this guy is now sober, he's now okay, na nenda gucokerera ri muture wake nigetha athie muture wake ugacenjie. Wa mai, we thank God for you. Nitukwenda gucokeria ngatho ni tondu waku, na nitukwenda gucokeria ngatho SMEC Rehabilitation Center for the good work, ona gwitikira andu acio othe tukoretwo tukirehe guku guo. By the way, tureka statistics tukaiga atiriri, kuma hende twambiririe mission ino, more than 2,000 people has been rehabilitated here. Makire mando ngiri. What are we talking about? 2,000 people because of ngiri. Nitotete makarehabilitatwo na magacoka back into the society. Yes. Mukamamenya nia mwamenya muona maciaro mao. So wa maybe we are so happy for you. Na muona kesho ni acenjetie githuki. Niguo enda keigua. Oraigua atia. Raidi twathiite kugua hindi muthenya wa thoko. Igua no wa mai. Ona wira ngugitoni ni rotokaga kuria nona na ni makimenyete twiku tukaro baugaga ucio ni arathimo muno na udumwe ngenda ngugia andu mamenyeri ni ati community ria twinayo ri ni community very evil na andu matari ngatho tari he mwana ke ngindirathite gwetha athi rehab na hari ndarutire wa mai ri ndikuga tondu ni akiri ni mundu kiri thiini wa biacara ri augire atiriri ko gukigira othe nawe yani uragire nigetha uthio kamute umenye kwina andu matakenie tu uyu exactly ayo eragwo ni kumuhuthira turamuhuthira okwanja muthenya ucio ri ona no waiguire kaundu ta kau okay mwamugira ringi mugathukumena nima niguo niguo erirwo ndugathie hamwe waku eragwo ndagathie na ngithi ngimweterera muno kinyuthi-ini yani twina andu riri twina community ikenaga andu aria angi makiona thina makigwa. That is the community that we have. Taru these yani githuki arathi gwetha mwanake ungi unyuite dawa tumuteithie nake mundu ucio mwendia wa njohi ndangenda mundu ucio atige njohi mukugira othe mumenya guko twina tho nyingi muno andu aitu tondu amawira maya turaruta because tukoretwo taru ni hena mwitu rega kurehe haha uguo yani uko na atiriri andu a biacara matirenda andu ya moime mathina-ini tondu ni biacara ciao murahinga tondu hindi wa mai aingo ciothe menya wa mai maramuhuthagira wa mai agathia gathambia kirabu na akamatahira mai mbeca icio ciothe akanyua ararihwo na njohi koguo ri riria uyu ehera ri ni egwetha mundu ungi ekuriha mbeca nigetha ahote kuruta wira ucio koguo ndangienda uyu oime thina-ini people are so evil ni evil muno niwa mayeragwo ni kumuhuthira turamuhuthira kanya muthenya ucio nigetha tumurehe rehab ri twamugira ri eragwo we nawe ri wa maiko tomenya nawe mundu mugima uragirwo ni arume mathima akuhuthire magathukume nawe ucoke haha na ngikibera atiri reke ngahuthike kinya ngateithika riu kiora yura bara kiora riu ndewe riu thaici na ngai ni mucenjetie muno tukwenda gucokiria ngai tukwenda riri andu aria moneka mararuta wira mwega re support them na nikio tuga we are only a family with positive vibes we ni ko uplift tondu tariu thaici ri wa mai ri ti witu tutimui athi kuikania ti sister itu ekuhikia kuria guthie kuruta wira ni mawira make kiumbe na guku aikarite atari ona ciringi orona emwe ona ndoi kuria maundu make mahana. So what can we do? No gucokiria ngai ngatho muno na tukwire riu wa mai since ngai ni atuma utuike successful na no arikiriria process yaku guku nikwenda gucokiria githuki ngatho muno ni tondu tiga ni githuki watuikire persistent tutingiahotire gutungana nawe na ni kurikana tugika tabarira nawe nginya githuki we mwenya gitikira gukaikare thiini wa interview iyo tugicoka tugikuya na githuki tugikureha na ni junior akoretwo agikurora angikugurira gathigara na agioka kinyua gathigara gake ka muico na riu mwanake uria twamurehire kuna ni njui mwiroreri because maundu maya mothe ni ukoretwo ukiona now he is here ready guthie gucoka society-ini na andu ao ni mamuiri na tutikundira tukimeta haha uguo wa mai riu ndugatuconore mwana itu ndingitikira asa ndingitikira riu he mundu wokaga haha ukauga arekererio ingire ari ho amaya ni nginya muhiki yani ni gutamura ni gutamura ni utamurite kana nasa we no
Tombe bango. 1 2. Rudi guthi gutokereza ndini riu. Ndu mu tukwenda wa ma tukwenda coke kuri uraikaraga. Because maundu mamwe wera gwatiri andu aria uraceraga nao. Environment na kiugo nigetha hote guthie. So ungituike stuck wigue ni kwenda handu tugutwarithio rute wira. Just feel free gutuhurira. We can organize 1 2 3 uguo nigetha nayo thie muture waku tuke wa gucenjia. Githu kinini maundu mane mangenagia. Ona ni this is one of the biggest achievement ingiuga kuma ira ndambia ira wa online ngwihoka mundu waratumire njigwe fulfillment ikirite ya utonga ni mundu gwitoa mai tondu gathake na mundu uragwetha mundu arakure thimu nginya gibau na ti thimu yake nayo ogathie ona namba akahura ona namba ya mundu ungi wigite akahura assistance iyo ri riu kiona mundu uyu hana uyu ni engineer mugima wa thitima so athie gwika maundu make uyu ni mundu wari na indo ciake ni mundu wari na ngari ciake you know itiguo Eri ndio ngihuka kuga sagasa. Ngai gucoka. Cio thigithira ni undu wa kiria. Cio thigithira ni mundu uyu ari pastor by the way. Rumwe andu matoi. Pastor George. Riu andu aria murenda you know andu aria mukweta mukiuga mutiri na muthuri uyu. Uyu wa maya. Eho available. Available. Mwanake mwega, mwanake utaranywa njohi, mwanake utarahuthira drugs yoriku, mwanake wendete Ngai. Uyu no kumuoya muthi mwambiririe. No wende guthii America? Ni Awakiuria andu America twerai mundu uyu oke kuu oke athie kuu uguo na ambie guthukuma na ambie ukorwo akiruta wira na ni Ngai ni ekuhingura njira tondu Ngai ni mwega na ni mwihokeku so githikiru maundu mani matukenagia maundu maya ni maundu maria na riri no wage maundu maya tari ndirekaga riri ndiraga statistics cia riri cia andu aria wakire nyumba no we tukoragwo nawe urona haha mukomboro nie tariu thaici ri tariu ndirona andu aria munaga haha uguo sometimes andu aria munaga tugika wega rimwe ri twikaga maundu nginya tukoneka you know ukeriganirwo tondu ndiona nginya na ndrondi wakwa ndurihite nyumba tigo ndiruga no we ri andu aria wakire ri andu aria maikara kwao kata se yuri ona ngitua next extent nginya kumagurira haria megwakirwo ri ni aingi mehoe nyumba makirie 80 right this is 65 yes nyumba 65 ri no we ri uri ukombora end of month we ni urarandurwo no he mundu wathire ukiinfluence ugietha mbeca akigurirwo kea agiakirwo hari angi nake na mugunda ndari nyumba agiakirwo kwi angi twarehire rihabu Ngai akimateithia kaliform na akimago rihabu akora nyumba njake kwina andu angi waheire platform ni makirwo tari hena mundu kwina andu angi muno monete andu angi muno monaga tukeri horo wigi hiki ndirataraga ngona andu aria manoka ku platform ino ya guo wa Karanja na makona athuri andu makiria 50 yes we have seen all that for the honor and glory of his holy name nete ungitugia tigo tuthie Ngai ni wega riu na ithui Ngai eteke atiriri he muthuri unjiraga atiriri wetagwo Julius wa kuria Rainbow anjiraga atiriri ndukana kene hindi ria urahotherwo ria wina thina kena hindi ria we uraheana uteithie mundu wina thina riria wina murimo gwaku nyumba ri ukona mundu ne ahotherwo milioni 10 milioni gibao athie India ri we urahotha ri kena we urahotha riria tu urahotherwo ukwa mundu to ukamureheri habu ri kena we tondu nyumba yaku gutiri mundu rabatara service iyo na no ukorwo tu kurehe mundu uyu ri ni kweheria kigongona kiu kwanyu na riu we uraini yaku ya urefini eka ati ni yathera ukurera ciana ciaku igimare ikure ihike ihikanie hatari mundu raingira thiini wa drugs kana urefi nondu cio Ngai gukenie mariko migaga ate thiini fikuri ya garati 6 muharu wa mugwanja ri mariko migaga atiriri mutikana heneke kiria mundu ahandaga no kia kagetha Ngai ndanyururagio kiria mundu ahandaga taru ungioya mbembe haha uhande mbembe haha the only thing that you expect igakate no ukagetha irio mbembe koguo ri kiria mundu ahandaga ri no kia kagetha taru mawega macio mothe tukoretwo tukihanda ri no tukagetha tondu Ngai ti muria nguru na ti mwaganu haya ena ndubuni twatiriri mutigecirie Jehova ndaiguaga kana mucirie ndangihota kumuteithia kana mucirie ndonaga kana mucirie ndangihota kumuteithia we no we tu ungi drift wehere haria mwathani ari
Ngai niwe gũgũtwa na gũtwi na maũndũ marĩa mothe waneka mega no magagucokerera kuguo we ndukanamake marĩko migathi no ibuku wa Psalms 41 yugaga atĩrĩ mũhari wa mbere kũrathimwo nĩ mũndũ ũrĩa ũrũmbũyanagia na andũ arĩa athĩni Ngai nĩ arĩ mũgitagĩra na mũmenyagĩrĩre ĩrĩa arĩ mũrwaru gĩtanda-inĩ akaire mwathani Jehova nĩ akamũigua na Jehova ndakamũrekereria moko-inĩ ma thũ ciake because kiugo kĩa Ngai nĩ kĩama and God is faithful and God is true nakĩo nĩ atĩrĩrĩ mũkamenya acio nĩ amuona maciaro you have seen the fruits rĩu ndũrabatara kwĩrwo ithuĩ tũrĩa tondũ nĩwona maciaro maitũ maciaro me haha na marĩa mangĩ maũndũ marĩa mangĩ mothe muonete tũgĩka nĩ ũndũ wa ũgoci wa rĩtwa rĩa mwathani so nĩ ngwenda gũcokeria ngatho cia mwanya mũndũ ũrĩa matwĩroragĩra ũyũ okĩte Rehab atarĩ kũhothithia acio angĩ mokĩte atarĩ kũhothithia acio angĩ tũsupport atarĩ kũhothithia and we do all that to the honor and glory of his holy name so tũthiĩ na mbere na kwĩhoka Ngai mũno na tũthiĩ na mbere na kũmwĩhoka tondũ Ngai witũ nĩ mwega na nĩ mwĩhokeku na nĩ ngwenda gũcokeria gĩthukio nawe ũthiĩ na mbere na kũruta wĩra ũcio ndũkana bande kũmĩigaga atĩrĩrĩ mũndũ ũrĩa ũĩ gwĩka wega nĩ athiĩ na mbere na gwĩka wega tondũ ũndũ wothe nĩ ũrĩ mũcara nake mũndũ ũrĩa ũĩ gwĩka ũru nĩ athiĩ na mbere na kũwĩka tondũ ũndũ ũcio wothe areka nĩ ũrĩ mũcara so you just be good nake Jeremiah akaiga atĩrĩrĩ nĩ ndĩmũigĩire muoyo na ngamũigĩra gĩkuũ maandĩko Jeremiah akairia gũtara akaiga atĩrĩrĩ thura muoyo so we are going to continue uplifting people's life gũcenjia mĩtũrĩre ya andũ ingĩ mũno tũrĩa gũteithĩrĩria ona tũgĩkaga maũndũ marĩa mangĩ mothe nĩ tũkaiga Ngai wa maĩ nĩ acenjirie na nĩ ũyũ mwaka wa 2025 tiga acio othe twakĩire manyũmba na tũkamahe manyũmba na acio othe mokĩte Rehab na magacenjia ona tũngĩa maũndũ marĩa mangĩ mothe gĩthukĩ no ũthiĩ mbere ya Ngai wĩre Ngai mwathani wa maĩ nĩ athire na nĩ agarũrũka rĩu twamũne na moko-inĩ make nĩgetha maũndũ mothe makome mega nĩ ũrĩ thimũ Asa ĩyo yarikire yahorokeire ni sawa so thank you githuki do you have anything else ndĩgwĩciragia atĩrĩrĩ I don't know whether kana sister ciaku no moke mauge kaũndũ because they are here what do you think I don't know whether they are comfortable if they are comfortable yes Victoria kuga kaũndũ kamera-inĩ mutirenda okay it's okay so thank you very much na tugacokia ngatho cia manya mũno nĩ tondũ wa ũhoro ũcio na twĩre Ngai nĩ wega tondũ Ngai nĩ mwĩhokeku ona kuona atĩ twambĩrĩirie wega na nĩ twarĩkĩrĩrie oro wega ũgoci wothe ũcokerere mwathani ithuĩ wa maĩ gũtirĩ thirĩ wĩ naguo witũ na gĩthukĩ ona gũtirĩ thirĩ wĩ naguo wa Asmek Rehabilitation Center ithuĩ tũraruta wĩra ũrĩa tũraruta tũtũke kũrutĩra nĩ Kristo nĩ twakũrutĩra rĩu thiĩ ũgatuĩke kĩu Ngai endete ũgatuĩke kĩndũ kĩmwe tũkwenda gũkwĩra ũtũhoyagĩre watũririkana ũkĩra Ngai ririkana andũ acio no magitagĩre no mamenyagĩrĩre prayers only Ngai nĩ arĩcokagia mahoya na tũrathima na njĩra ciake ukuga atĩ rĩu tũrĩkĩrĩrie niĩ ndĩrenda tũrĩkĩrĩrie hau na wa maĩ nĩ mũndũ ũmwe ũgũkorwo very resourceful to the community tondũ nĩ mũndũ wĩna hinya na nĩ mũndũ very vibrant na maũndũ make ma o mũthenya so nawe wa maĩ uguo wateithio ũgĩkona mũndũ ũngĩ thĩna-inĩ ata position ya kũmũteithia ũndũ ũrĩa mwega mũno ũngĩka nĩ kũmũteithia nake ũndũ ũmwe ũngĩka mũno rĩ nĩ ũcagwo atĩrĩrĩ wega rĩ ũtambagio na wega nawe ũngĩrakora mũndũ ũngĩ wĩ thĩna-inĩ o ũguo Ngai akũiguĩrĩire tha ũkamũiguĩra tha ũngĩatũngana mũndũ ningĩ wĩ hatĩka-inĩ na Ngai nĩ agagũteithia ũmũteithie nĩ ũgatambũrũkia guoko gwaku ũmũteithie because ũguo nĩguo wega ũtambagio wega ũthiaga ũgĩtambagio na arĩ othe mwana ũkahaha tafadhali na mũgateithĩka mũtikane wega ũcio mũtikanage kũũtwarithia na mbere mũrekage wega ũcio thiage na mbere tondũ ũguo nĩguo Ngai angĩenda na ũguo nĩguo kĩrĩa gĩtũmĩte andũ aingĩ mũno magekuona Kristo tatarĩ kuo nĩ tondũ andũ aingĩ mũno rĩ mekirwo wega rĩ maũkinyagia hau tarĩ ũyũ nĩ onete Ngai na maitho andũ mangiuma atĩ andũ matakũĩ moke magũ support na matikĩ ndũ marenda macoke makũrekereria ũguo so we really want to thank God for everything so amaĩ nĩ ngwenda we mweke ũyũ wendithĩrie andũ aya Merry Christmas and Happy New Year amenya nĩ ndukanĩirwo rĩu rĩgũkena tia gũtukanĩrwo ndukanĩirwo mendithĩria Merry Christmas and Happy New Year okay eroriri othe niĩ nĩ njĩtagwo George wa maĩ na nĩ ngenete mũno nĩ athuri aya harĩa mandutĩte na hau manginyĩtie nĩ hinya wa Ngai ti ũhoti witũ true so ũrĩa ingiuga nĩ mũgĩe na thigũkũ njega na mahinda mega na mũndũ ũrenda mũthuri na mũndũ ũrenda mũthuri hau nĩ maramenya hau nĩ moĩ ithuĩ ũgũtwĩra atĩa mũrathimo mũno rĩu nĩ mũgĩra nĩ Ngai nĩ mwathani mũrathimo mũno
Eni. Nĩ Ngai. Thank you very much Githuki. Thank you very much ugacokia ngatho. Let's support this man. To the YouTube yake ya Githukio wa Nyokabi, subscribe and subscribe 4,000 people nigetha akorwo ikinya 50,000 subscribers na tukamucokeria ngatho cia manya muno na ntondu wa wendo wa uguo. Ithuĩ Githukio hena kindu twitaga kitagwo Adapt One Family for Christmas. Ithuĩ nĩ tuhea andu thigũkũ na nĩ njũĩ nĩ ũkoretwo ũkĩona, you have been supporting us. Na twĩraga mũreko Ngai nĩ akũrathimĩte hau nĩkĩ tutambie season ino ya wega wa Ngai kũrĩ andũ aingĩ mũno. Kwa kwĩna mũndũ ũngĩhota kũgũrĩra thigũkũ your neighbor mũgũrĩre to nginya atĩ ũtũhe ithuĩ, but no tote gũtũkinyĩra ithuĩ nĩ tũkũhota gũkinyĩra andũ arĩa angĩ, supporters in all the ways, tote gũkinyĩra andũ aingĩ mũno tũrĩa kũngĩhoteteka na maũndũ mothe nĩ megũkorwo me mega. So without much ado rekereria nina nĩngwenda kũhe mũkenyo ndĩmũcokerie ngatho arũmĩrĩri a mũndũ gĩtongo wa Karanja na arũmĩrĩri a Githukio wa Nyokabi. Inyuĩ nĩ nyuĩ maratumia maũndũ maya mothe makorwo makĩhappen kana magĩkinyanĩra, na tondũ ciugo nyingĩ hihi cia kanua nĩ ciagaga kũigana, ngatho cia ngoro kuma ngatho cia ngoro citũ gĩtina nĩ ũndũ wa ũguo mũkoretwo mũgĩtũnyitĩrĩra nginya mũthenya ũngĩ tũkauga Ngai wa muoya mwende na mũrathime. So thank you, God bless you, asante sana. Thiĩ na mbere na gũ-subscribe. Ũguo gũ-subscribe ũtikĩndũ mũndũ arĩhagio. Gũ-subscribe na wa-subscribe maũndũ mothe makakĩra. So God bless you, Merry Christmas and a Happy New Year. Thank you. Thank you. Thank you Murari wa Ngũwa Karanja MCTV wakwa nĩ gũgũcokeria ngatho nĩ tondũ wa wendo waku rĩu thĩra mbere na gũtuonia na njĩra ya gũtũrũmĩra nĩ tũgũcokeria ngatho. Ũũ nĩ mwaka wa gatano kuma hĩndĩ ĩrĩa twambĩrĩirie kĩndũ gĩtagwo The Mũrĩo Family. Miaka ĩyo ĩtano kuma hĩndĩ ĩrĩa twambĩrĩirie The Mũrĩo Family. Oro December nĩ tũnyitanagĩra tũrĩ ithuothe arata othe a Mũrĩo Family gũkorwo tũgĩka kĩndũ gĩtagwo Adapt One Family for Christmas. Ũguo nĩ kuona atĩ ithuĩ ta family twencourageaga o mũndũ wothe ũtwĩroragĩra ũtuĩke kĩrathimo harĩ mũndũ ũngĩ ũrĩa ũkwĩroragĩra, kana nĩ mũrata waku kana neighbor waku kana nĩ mũndũ mũriganĩtie nake. Ũguo nĩguo twencourageaga especially hĩndĩ ya Christmas. Miaka ĩyo ĩtano nĩ tũkorwo tũkĩhe makirima andũ irio every Christmas. Na no wega kũmũririkania atĩ na mwaka ũyũ wa 2025 no tũgũkorwo twĩna mũtaratara ũcio wa gũkorwo tũkĩririkana andũ arĩa matehotete, kũririkana andũ acio matangĩhota kũrĩa thigũkũ tangĩmasupport, nĩgetha nĩ tũthiĩ na mbere tũkĩmanyitĩrĩra. Maita maingĩ nĩ tugaga to nginya mũndũ ũcio akorwo witũ na tũkorwo tũmũĩ, no akorwo kwanyu gĩcagi-inĩ, no nĩ kũrĩ andũ angĩ makorwo me kũndũ kũraihu na magatwĩhokera wĩra ũcio wa gũkorwo tũgĩkinyĩra andũ aingĩ mũno na njĩra yerekereire na magatũhe support tũkorwo tũkĩhe andũ aingĩ mũno thigũkũ tũrĩa kũngĩhoteteka. Nĩ wega kũmenyithia atĩ rĩu mwaka ũyũ mũtaratara ũcio tũkwĩraga Adapt One Family for Christmas kũringana na ũhoti waku. No adapt family 2, no adapt family 3, no adapt family 5, na ku adapt one family it is cost 1,000. Ũguo nĩ kuona atĩ ũkagũrĩra mũndũ mũtu, ũkagũrĩra mũtu wa ngima, wa ngano, maguta ma kũruga na kamũcere na gacukari na gapackage tũkamwĩkĩrĩra ũguo, tũkamwĩra Merry Christmas and a Happy New Year. Wĩ hau Ngai nĩ akũrathimĩte, no uge nĩ ũkwenda kũrũgama hamwe na ithuĩ thĩinĩ wa mũtaratara ũyũ wa Adapt One Family for Christmas. Nĩ wega kũmũririkania mũtaratara ũcio wĩho, na ĩkorwo wĩngĩ no ũhote gũkinya andũ mekwanyu, no tũkwĩnĩkarĩjaga wĩke ũguo nĩ tũtegũkorwo tũgĩtambia ndũmĩrĩri ya Kristo kũrĩ andũ arĩa angĩ. Thiĩ na mbere na gũtwarĩria kũhĩtũkĩra namba icio nĩgetha tũtegũkorwo tũkĩbanga family tũgũkorwo tũgĩcerera kũrĩa macinani, tũthiĩ tũmahe thigũkũ na tũmere wega wa Kristo nĩo maigaine. Tũgũthiĩ na mbere na gũtungata andũ tondũ ũguo nĩguo Ngai atũthiĩ twĩkage ũguo. God bless you. Hello and how are you? My name is Jimmy Kagoni from Prometo Limited, where we tell you that we assist you with all your construction. We make it easier. And in fact, we normally say that we want to make it faster and easier for you. Today, I'm in one of our sites and I want to show you what we have been doing around here, the progress that we are making. This site belongs to some of our clients who don't live even in this country. They had come together and bought this type of land that you see here, quite a huge acreage of land, and they wanted to put up a number of houses. Unfortunately, they did not have people to do that for them and also to assist them with a bit of finances. And that is what we do at Prometo. We assist you with the project management and we also assist you with the finances. Because what we tell you is to look for a deposit of 30%. Then 70% we allow you to pay us up to 7 years. We give you a payment plan and allow you to pay us that up to 7 years. All these sites where you see we are doing handovers, where you see we are doing roofing, where you see we are starting to do groundbreaking and many other things, most of those customers never had all the monies together. All they did
was to look for the deposit of the 30%, and we came with the rest of the money. But beyond that is because we are going to give you a project manager, an account manager, a quantity surveyor, an architect, an engineer. Your project will have all that together, and they are all in-house. We'll give you that so that we assist you and make your construction quite easy. The question is, where is your property? Where is your plot? Where is your land? What would you want to build? What are you waiting for? Why don't you give us a call and tell us, I would want to construct this? Do you want to become a landlady? Do you want to become a landlord? Then all you need to do is to give us a call at 0729 506 506, 0729 506 506, and tell us, I want to open a construction account because I want to become a homeowner this year. Don't wait further, because we can assist you. All these people that we have done this for is because they trusted us and we started the journey together. At Prometo, we tell you we are delivering the promise. When do you want us to start your place? Because the day is now. What are you waiting for? Dial the number. Again, it's 0729 506 506 and become a homeowner today, because it is possible with Prometo. Thank you very much.